ngarama ya gutuika ati mundu ni akurihio cindano iyo ikoragwo iri goro uguo ni turauga ni wega muno na nitukenete muno andu a Laikipia na makiria giikaro kia ngando nturukuma acha tutirihagio ona hindi ya ngitutiari hitio riri ni ria gatatu ni hakwa riri ni ria gatatu gucanjirwo na ndiri ndarihio nake aria matarehete ngui ciao ni mamenya ati ni mareka uru na tondu ihinda riri tuhetwo free marehe na nigetha ngui ciao icanjwo na nigetha ona ngui ingiruma mundu gutingikorwo kwina ngarama iyo nene ya gutuika ati mundu ni agucanjia ni agwika ati ici ni ngui ciakwa ino itagwo chege no ni mumbi na ni ndarehe mathecerwo I ni thece I ma ino rita ria keri gutheceru na ni free rĩu hau wa mũrimũ rĩ nĩ ndingiugua tondũ niĩ ndĩraiguire gĩkĩanĩrĩra na nĩ wega gũbuata manĩrĩra ũrĩa maugĩte na kutia sheria ĩno chege rĩ ndamĩtire chege tondũ ithe rĩ etagwo chege na nĩ gũkua akuire through accident tũkĩhĩta rĩu rĩrĩa ndaiguire ũru mũno ngiuga handũ rĩtwa rĩu rĩũrĩre rĩ ngĩmĩte chege chege rĩu na nyina ũyũ nayo nĩ mũmbi nyina etagwo mũmbi arakuire juzi na nĩ ndĩramũthikire na nĩ ndĩratanĩte mathiko mũrandi wa gũtheca ngui na nyau nĩgetha tweherie mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa rabies thĩinĩ wa Laikipia County na mũrandi ũyũ ũgũthiĩ for the next ciumia inyanya ĩyo nĩ mĩeri ĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũthecete ngui na nyau tukanĩire hamwe makĩria ya 20,000 thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ mũrandi twambĩrĩire 2015 tũnyitanĩte na andũ metagwo Mpara Research nĩo tũnyitanagĩra nao tũgakorwo twĩna ũiguano wa private sector na andũ a thirikari na o mwaka o mwaka tũthiaga tũgĩthecaga nyamũ ici tondũ nĩ domestic animals na nĩ tũĩ mũrimũ wa rabies umaga kũrĩ ngui ũgoka kũrĩ mũndũ na ũngĩrũmwo nĩ ngui ĩna mũrimũ ũyũ nĩ raithi mũno ũkue na intention itũ as a society na thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ by 2030 nĩ twanina mũrimũ ũyũ completely atĩ gũtirĩ mũndũ ũgate muoyo wake nĩ ũndũ wa kũrũmwo nĩ ngui kana kũhanywo nĩ nyau ĩhihi ĩngĩkorwo ĩna mũrimũ na twĩkaga ũguo na nyũ basis na tũtirarĩhia andũ ũyũ ici nĩ part of services iria thirikari ĩheanaga kũhũthĩra department ya agriculture na livestock na veterinary services kwoguo rĩ ĩno nĩ one of the activities tũreka at the same time tũgĩcerebrate ũhoro wa mĩaka 101 rĩa na taũni ya Nanyukie kuma rĩrĩa yakĩngazetirwo nĩ 1920 atĩ rĩu nĩ yatuĩka nĩ taũni kwoguo we are celebrating mĩaka 101 rĩa Nanyukie tũkĩheaga services kũrĩ andũ na department ya agriculture in the next 2 weeks nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ itũra gwa itũra na ĩgatigĩrĩra nyau kana ngui harĩa ĩrĩ na nĩ tũkwenda kũũria andũ a Laikipia na metĩkĩre kuumĩra